Akiaria hindi ya kigomano kia mwanya kia arimi a Thathaiti ya kahua ya Komuthai mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ni acakaĩte ũrũgamĩrĩri mũũru wa Thathaiti ĩyo ĩrĩa rĩu yerekeire gũkurumana kumana na kũborwo kwa indo cia mũingĩ. Chairman na komite yake asijaribu kucheza na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni serikali ya mwananchi wa hapa chini na hatutaki kuchezewa. Na tu serious by the way. No jirera karida ndo kanjirera ngoro. Hindi ya kigomano kiu arũgamĩrĩri a Thathaiti ĩyo ni maratigithirio wĩra magĩkwĩrwo kungumia ciringi milioni 19 kũrĩa rĩu Gathoni ũrĩtie rũhonge rwa DCI rũingĩrĩre na gwĩka ũthuthuria wa ũrĩa mbeca icio ciairwo na accountants. O kahinda-inĩ kau Gathoni ni atarĩirie mogarũrũku marĩa mabangĩte gũtabania thogora-inĩ ya kahũa kũrĩa rĩu kahũa karĩendagio ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ agũri kana kũgerera thoko ya mũnanda na mũrĩmi akarĩhwo mbeca ciake thĩinĩ wa thikũ 3 hamwe na mogarũrũku mangĩ. Tũrĩkanagĩrie na mũgũri wa kahũa gaku wa thimaki ũgeterera thikũ ciaku 7 kana 15 ũkanengerwo kĩregi gĩaku arothie kwendia boni arothie gũcuria arothie kagate arothie kũnyitana ũcio ti thĩna wa mũrĩmi. Hapo ni aje? Arimi a Thathaiti no ni marakenereire kũrũgamio wĩra kwa arũgamĩrĩri acio makiuga makoretwo matekuona umithio wa magetha mao. Na nĩtũiguaga ruo mũno ta ithuĩ aciari arĩa tene kũringana na ũrĩa ciana thomithio na kahũa. Na rĩu gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Hamwe na maũndũ marĩa arũgamĩrĩri a Komuthai marekwĩrwo namo nĩ gũkomba mamilioni ma mbeca makĩhũthĩra rĩtwa rĩa Thathaiti ĩyo no matingĩtarĩria ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa mbere wa arĩmi kuma mwaka wa 2019 kũrĩa arũgamĩrĩri marabutirwo wĩra makoretwo mategwĩtia mũcemanio wa o mwaka na rĩu ithenya-inĩ rĩao nĩ kũracagũrirwo kamĩtĩ ya andũ 7 arĩa makũnyitĩrĩra kwa ihinda. Nĩ twathura interim committee ya andũ 7 na twamahe thikũ 90 meke ũthuthuria. Thikũ icio 90 ciathira na nĩmegũkorwo makĩnyitanĩra na DCI Githunguri nigetha andũ aya tondũ tumenyete kũingata andũ makainũka na mbia citũ tũrenda tũtigĩre nĩ mathiĩ igoti-inĩ na nĩ matuĩrwo nigetha twĩke surcharge. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩranĩire kũgacĩrithia hamwe na macani na iria. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.